thirikari ya kaunti ya Nyerĩ nĩ yamũkĩrĩte ndawa cia mũigana wa ciringi mirioni 41 kuuma kũrĩ KEMSA iria ciagĩrĩirwo kũnina thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire thibitarĩ cia mũingĩ. Governor wa Nyerĩ Mũtahi Kahiga augĩte atĩ ĩno nĩ njĩra nene mũno na thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirwo nĩ mũcerithĩrio kana nĩ gũcerithĩrio kwa igai rĩa mbeca cia kaunti ta ũrĩa Martin Mũnene aratarĩria. Thirikari ya kaunti ya Nyerĩ yugĩte na thibitarĩ 8 kũrĩa andũ maramũkĩra njanjo ya kerĩ ya COVID-19 na kũrĩa mũingĩ ũthiĩ ũgathecwo njanjo ĩyo. Ona gũkĩrĩ ũguo, Governor wa Nyerĩ augĩte gũtamba kwa mũrimũ ũcio kaunti-inĩ ya Nyerĩ nĩ gũcokete thĩ. Na andũ 37,000 na andũ 861 arĩa tuhete njanjo ya mbere. Harĩ andũ acio andũ 19,000 na andũ 99 nĩ tumahete njanjo ya kerĩ. Ũguo ngĩrora nĩ kuga kũrĩ andũ 18,000 tũtarĩ tũrahota kũhe njanjo ya kerĩ. Kahiga arĩtie thutha wa kwamũkĩra ndawa cia mũigana wa ciringi mirioni 41 kuuma kũrĩ rũhonge rwa kũramata ũheani wa ndawa KEMSA iria itanyĩtwo kwaũra aikari mũrigo wa kũgũra ndawa nja ya thibitarĩ cia mũingĩ. Kwamũkĩra ndawa cia mirioni 41 twĩna non-farms cia mirioni 800 twena indo cia x-ray cia mirioni 1,800 ona nitwagura gloves cia moko cia mirioni 1,200. Governor Kahiga ongereire atĩ ndawa ici igũkorwo igĩtwarwo thibitarĩ-inĩ ciothe cia Nyerĩ na ingĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 11 cirĩ njĩra. Igũtwarwo kũrĩ mathibitarĩ maitũ mothe 225 nginya dispensary citũ kũrĩa guothe irĩ, na twĩna ngatho nĩ ũndũ wa andũ a Nyerĩ gũkorwo makirĩrĩirie thĩna ũyũ tũrarĩ naguo, na tuge mĩeri 3 ĩgũka tũtigũkorwo twĩna thĩna wa ndawa rĩngĩ. No ona kũrĩ ũguo augĩte atĩ gũcerithĩrio kwa mbeca nĩ thirikari nene nĩkuo gũkoretwo kũrĩ gĩtũmi kĩnene kĩa wagi wa ndawa. No kuona nĩ mahĩtũkĩtie watho wa kũhũthĩra mbeca thibitarĩ-inĩ kũrĩa cionganio, thĩna wa wagi wa ndawa waya gũthira kaimana. Twĩnacio tũbeca tũrĩa tũnini tũrĩrĩhagwo tũrĩikaraga thibitarĩ, mbeca iria tũgwĩkĩra cia ndawa cia budget nacio irikaraga thibitarĩ ĩyo na thibitarĩ ĩyo ĩkegũrĩra ndawa ciayo. Rĩu koguo nĩ tũkuma mũtitũ ũyũ ũrĩ hiti na tũkĩgĩa thayũ, tondũ nĩ ũru mũno gũkorwo andũ aitũ nĩ maranyarirĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyerĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.